Ona nenda cia rũraya Pacific cia waikeno Pacific Waves Radio. Matongoragia aya angĩ makarũmĩrĩra Pacific Waves TV. Gũkũ nĩ Pacific Waves TV. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega, ndamũgeithia athikĩrĩria akwa othe a Pacific Waves kũrĩa guothe mũrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Reke wendi wa Ngai wĩkĩke mũtũrĩre-inĩ witũ. A heading yakwa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa gũcokerera Ngai, na nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa maandĩko. Njĩtĩra arata aku, njĩtĩra andũ maigana ũna tũigue hamwe, na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai witũ. Rekei tũhoe na nĩgetha twambĩrĩrie. Baba mwega na mũtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwambararia, tũgĩgũtĩĩa. Kĩroko iki kĩega ũrenda gũtwarĩria Mwathani, twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩgetha nduĩke chombo ũmĩhũthĩre mũthamaki ũrĩa ũkwenda tũigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, ndagũtĩĩa na ndakwambararia, ndarathima athikĩrĩria kuothe kũrĩa marĩ na a TV ĩno mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩa mekũigua na arĩa marĩigua mũthamaki Ngai wa matu-inĩ tũ connect, nĩ tondũ ithuothe nĩ tũrabatarania o mũndũ kũrĩ ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ tũhete nehema tofauti tofauti, na twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, tũkũigue na tũkwende na tũgwathĩkĩre na tũtwarane nawe Baba witũ, o ta ũrĩa warĩ mũbango waku kuma ũkĩambĩrĩria. Kĩamũkĩre ũgoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twahoya na twacokia ngatho, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwathani agocwo. Ũyũ etagwo Pastor Gladys Gitonga thĩinĩ wa mũtandao ũyũ witũ wa Pacific Waves. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩrenda twarĩe ũhoro mwega mũno wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, ũrĩa ũtũmaga ithuothe tũkorwo tũrĩ na ngwatanĩro njega na Ngai, gũcokerera Mwathani hĩndĩ ciothe. Maandĩko maugaga handũ hangĩ atĩrĩrĩ, atĩ tũngiuga tũrĩ athingu, nĩ tũgũtua tũtirĩ ehia, nĩ tũgũtua Ngai witũ wa maheni. Mwathani agocwo. Na rĩu rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũgũingĩra thĩinĩ wa Bibilia citũ, tũthiĩ tũthome. Bibilia yakwa ya Gĩkũyũ ĩrauga maũndũ ma matukũ ma tene, Mwathani agocwo, wa kerĩ, na tũthiĩ tũthome ibuku-inĩ rĩa rĩu rĩa kuma mũhari wa 11 tũikũrũke kĩanda nginyagia mũhari wa 17. Mwathani agocwo. Rekei tũthome kuma mũhari wa 11 nginya mũhari wa 17. Na rĩrĩ, Mũthamaki Solomoni arĩkia gwaka hekarũ ya Mwathani ona nyũmba yake mwene o ta ũrĩa kwagĩrĩire, Mwathani akĩmuumĩrĩra ũtukũ, nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte mahoya maku, na nĩ thuurĩte hekarũ ĩno ĩtuĩke handũ harĩa andũ marĩndutagĩra magongona. Na rĩrĩ, ingĩkagiria mbura yure, kana ndũme ngigĩ irĩe mĩmera, ona kana ndũme mũrimũ mũũru ũkore andũ, hĩndĩ ĩyo andũ akwa ona arĩa marĩ akwa kĩũmbe menyihie, mahoe na merire, ona magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru, nĩngamaigua ndĩ o kũu igũrũ, ndĩmohere mehia mao na ndathime bũrũri wao. Mũhari wa 15, nĩndĩrĩikaraga njũthĩrĩirie hekarũ ĩno na njiguage mahoya mothe marĩa marĩhoyagwo kuo. Nĩ ũndũ rĩ, nĩndĩmĩthurĩte na ngamĩamũra ĩtuĩke handũ harĩa marĩthathayagia tene na tene. Nĩndĩrĩmĩmenyagĩrĩra na nĩndĩmĩgitagĩra hĩndĩ ciothe. Mũhari wa 17, nawe ũgũtũũra wĩ ndungata njĩhokeku ona ũrĩa thoguo Daudi atariĩ, na ũhingagie mawatho makwa Ona maũndũ mothe marĩa ngwathĩte. Baba, thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ rwega. O rĩngĩ twakĩneana moko-inĩ maku. Aranĩria na ithuĩ, Roho Mũtheru, ũtwĩre ũrĩa ũkwenda ũtafsiri kiugo gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo. Amen, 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 haleluya. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Solomoni. Ndagwĩta Solomoni, thĩinĩ wa meciria maku nĩ wanyita na wamenya Solomoni nũ. Solomoni nĩ ũrĩa wahoirwo, werirwo nĩ Ngai ahoe kĩrĩa ekwenda, nake akĩrora akĩona ekwenda o wisdom, akĩhoya Ngai ũgĩ, na arĩkia kũhoya Ngai ũgĩ, nake Ngai akĩmuongerera indo ciothe iria indo ciothe. Mwathani agocwo. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa arĩkirie ahoya na aheo ũgĩ na akĩanjia gwakĩra Ngai. Ririkana, Daudi nĩ erĩtwo ndegwakĩra Ngai, no mũriũ nĩ agakĩra Ngai. Nake mũriũ agĩgĩakĩra Ngai kĩgongona. Arĩkia gwaka kĩgongona kĩu na kĩarĩka-rĩ, na maandĩko marauga ona nyũmba yake mwene. Mwathani agocwo. Arĩkia gwĩka ũguo rĩ, haleluya, Mwathani akĩmumĩrĩra ũtukũ. Mwathani agocwo. Thikĩrĩria, mũndũ wa Ngai, ũigua ũrĩa Ngai ekaga. Nda agũkũhe wĩra na atwarane naguo nginya ũrĩke, no kĩakwĩre ũrĩa gwathiĩ warĩkia kũrĩkia. Mwathani agocwo. Na rĩrĩ, Mũthamaki Solomoni arĩkia gwaka hekarũ ya Mwathani ona nyũmba yake mwene o ta ũrĩa kwagĩrĩire, Mwathani akĩmumĩrĩra ũtukũ, nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, "Nĩ njiguĩte mahoya maku na nĩ thurĩte hekarũ ĩno ĩtuĩke handũ harĩa andũ marĩndungatagĩra, marĩndutagĩra magongona." Mwathani agocwo. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda gũtĩĩa Mwathani tondũ nĩ atũririkanagia hĩndĩ ciothe tũtikariganĩrwo. Na rĩu nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atũririkania ũrĩa arĩa marĩ mbere itũ na mandĩkĩtwo ibuku-inĩ nĩgetha tũmonage, nĩgetha tũthomage na tũkaririkanaga. Mwathani agocwo. Solomoni rĩ, nĩwe ũrĩa waheirwo ũgĩ wothe nĩ Ngai na akĩongererwo indo ciothe. Mwathani agocwo. Na arĩkia arĩ mũthure ona atanamenya. Mwathani agocwo, tondũ nĩ kwarĩ na kĩrĩko kĩa Daudi na Ngai. Daudi ndagwakĩra Ngai, no mũriũ nĩwe ũgakĩra Ngai. Koguo rĩ, Daudi ona atanamenya arĩ na kĩndũ thĩinĩ wake, na nĩkĩo oririe athure kĩrĩa ekwenda, na akĩmenya gũthura kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, tondũ ũhetwo wisdom, you have everything. Mwathani agocwo. Nĩ ahotire gũkorwo agĩcemania na maũndũ marĩa makenagia Ngai, agĩgĩaka hekarũ ya Ngai ĩrĩa yarĩ bange atĩ nĩ agaka. Mwathani agocwo. Na arĩkia na agĩaka mũciĩ wake we mwenyewe, Mwathani akĩmumĩrĩra ũtukũ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda ũririkane atĩrĩrĩ, we ndũgĩakĩte hekarũ kana nĩ ũraka kana kwĩna ũndũ ũrĩa Ngai akwĩhokeire ũmwĩkĩre. Mwathani agocwo. Ũrĩkie ũkĩinainaga ũmwĩtigĩrĩte, no na Ngai witũ nĩ egũgũcerera. Mwathani agocwo. Nake akĩmũcerera ũtukũ na akĩmũmĩrĩria na agĩkĩmwĩra maũndũ macio twathoma haha. Na rĩu maũndũ maya rĩ, nĩmo ndĩrenda tũmecirie, atĩ rĩrĩa wetirwo nĩ Ngai na ũkĩrwo ũgĩtĩkĩra Ngai na ũgĩtuĩka wa gũtungatĩra Ngai na kũboro wendi wa Ngai. Mwathani agocwo. Baba witũ nĩ akwaragĩria na nĩ akwarĩirie na agĩkwĩra ũrĩa ona. Mwathani agocwo. Na agĩkwĩra ũrĩa ũrĩkaga. Mwathani agocwo. Mwathani akiumĩrĩra, akĩmumĩrĩra ũtukũ, na nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, "Nĩ njiguĩte mahoya maku na nĩ thurĩte hekarũ ĩno ĩtuĩke handũ harĩa andũ marĩndungatagĩra, marĩndutagĩra magongona." Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũndũ mwega ta kũhoya na ũkaigua atĩ mahoya maku nĩ makinyu, Ngai nĩ aiguĩte. Na njĩra ĩno no njĩra ya ũtheru na ũthingu na gũkinyĩra nginyo cia Jesu Kristo na gwĩka ta ũrĩa Jesu Kristo akwenda. Mwathani agocwo. Ĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩ, ingĩenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, Solomoni ona agĩciarwo, ũndũ ũyũ nĩ wabangĩtwo nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ Wagirĩtio ithe gwĩka. Mwathani agocwo, nĩ tondũ nĩ aigĩirwo. Rĩu rĩ, rũcinĩ rũrũ ndĩrenda gũkwĩra atĩa? Thĩinĩ wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa kwenda Ngai, thĩinĩ wa kũnyiha kwa Ngai, na makĩria gũkorwo wĩna wendo kũrĩ andũ othe, tondũ wendo nĩguo wohithanĩtie maũndũ mothe. Mwathani agocwo. Na gũikara ta kwenda kwa Ngai, haleluya, nĩkuo gũgũtũma Mwathani akwarĩrie na akwĩre nĩ aiguĩte mahoya maku na nĩ agũthurĩte ũtuĩke hekarũ yake ya kũmũkua na gũtwarĩra andũ ũhoro ũrĩa mwega na gũtungatĩra andũ itũũra. Mwathani agocwo. Ndĩrenda gũkwĩra kũhunjia to ũguo Pastor Gladys e haha mũtandao-inĩ, nĩ kũrĩ kũhunjia na ciĩko, nĩ kũrĩ ciĩko cia tha, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa we ũthurĩirwo. Mwathani agocwo, atĩ nĩ ũgekĩra Ngai. Ũguo ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ kũmenyana na Jesu na gũikara thĩinĩ wake, nake Roho Mũtheru nĩ arĩgũtwaraga, haleluya, kũrĩ maũndũ marĩa we ũigĩirwo ũgekĩra Ngai. Mwathani agocwo, haleluya. Mweri wa 13 koiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ingĩkagiria mbura yure, kana ndũme ngigĩ irie mĩmera, ona kana ndũme mũrimũ mũũru ũkore andũ, hĩndĩ ĩyo andũ akwa o arĩa marĩ akwa kĩũmbe menyihia, mahoe na merire, ona magarũrũkĩre magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru, nĩ ngamaigua ndĩ o kũu igũrũ, ndĩmohere mehia mao na ndathime bũrũri wao. Mwathani agocwo. Na rĩrĩ, ingĩkagiria mbura yure, Mwathani akagiria mbura yure nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ ũmũrakarĩtie, no akoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gũkagĩa maũndũ macio na kũgĩe mũrimũ mũũru, na agirie mbura yure na atũme ngigĩ irĩe maciaro marĩa tũhandĩte. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩyo andũ akwa ma arĩa marĩ akwa kĩũmbe, Mwathani agocwo, andũ ake arĩa marĩ ake kĩũmbe, Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thikĩrĩria mũndũ wa Ngai, haha no mũhaka ũrũgame na ũmenye, ĩĩ niĩ ndĩ wake na ndĩ wake kĩũmbe. Mwathani agocwo. Ĩĩ arĩa marĩ akwa kĩũmbe menyihia, mahoe na merire, ona magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru, nĩ ngamaigua ndĩ o kũu igũrũ, ndĩmohere mehia mao na ndathime bũrũri wao. Mwathani agocwo. Rĩrĩ ũmenye atĩrĩrĩ, wĩ wĩ mũndũ wa Ngai kĩũmbe, na rĩrĩa ũrona science cia maũndũ marekĩka marĩa hihi mangĩtũma ũringithanie na ũhoro ũyũ Ngai eraga Solomoni, ũrore bũrũri wanyu wĩna thayũ kana ndũrĩ, nĩ kũrĩ ngigĩ kana gũtirĩ, nĩ kũrĩ ndwari kana gũtirĩ. Ũyũ nĩ ũhoro wa mahinda na kũrora mahinda nĩ marĩkũ tũrĩ, na kũmenya twĩha kũringana na ũrĩa ũkuona ũrĩa kũrahana. Nĩ ũkũmenya attitude ĩrĩa ĩrĩ kuo na ũrĩa Ngai areka. Mwathani agocwo. Agakiuga atĩrĩrĩ, andũ aya ake kĩũmbe rĩ, menyihie, mahoe na merire, ona magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru, nĩ ngamaigua ndĩ o kũrĩa igũrũ, ndĩmohere mehia mao na ndĩmarathime na ndathime bũrũri wao. Mwathani agocwo. Tũhoyaga kĩrathimo, tũhoyaga kĩrathimo, na tũhoyaga kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, na tũhoyaga ngwatanĩro ya Ngai. Koguo rĩ, bũrũri witũ tuona wĩna thĩna, ona kana mabũrũri marĩa ũhurunjĩirwo, wone kũrĩ na thĩna, ririkana ũndũ wa mbere nĩ kũhera mehia marĩa ũĩ na marĩa ũtoĩ ma bũrũri ũcio na ma andũ anyu. Na rĩrĩ, wona Ngai atũigua rĩ, nĩ ekũhe bũrũri thayũ na atũrekere na atũrathime. Amen. Mũhari wa 15 koiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrĩikaraga njũthĩrĩirie hekarũ ĩno na njiguage mahoya mothe marĩa marĩhoyagwo kuo. Mwathani agocwo. Ngai agwĩtĩkĩrie, Ngai wa matu-inĩ agwĩtĩkĩrie, agwĩtĩkĩrie biũ, akũhe, agwĩtĩkĩrie Jehova Ngai ũhere mehia, nĩguo gũcokerithia maathani igĩrĩ, 14 kuma, 7 kuma 14 ĩroiga Ngai agwĩtĩkĩrie ũhere mehia mau rĩrĩa akona maũndũ macio nĩ mahana bũrũri wanyu, mũngĩkahera na mwĩnyihie na mũcokerere Ngai, nĩ agatũrekera. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩrenda woe ithenya rĩaku, ũmenye we wĩ hekarũ ya Ngai, ũmenye wĩ hau. hau ũtungatĩre Ngai, ũmenye wĩ hau nĩgetha wĩke ta kwenda kwa Ngai. Mwathani agocwo, na nĩgetha rĩrĩ ũhote kũhera nĩ ũndũ waku na hihi nĩ ũndũ wa acio angĩ. Mwathani agocwo. Mwathani aria ũhoro wa bũrũri, nĩ agarekera bũrũri na nĩ akaũrathima. Ndũgaikare oro ũguo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩ kĩndũ kĩa goro na kĩndũ kĩ bata kĩombirwo nĩ Ngai ta mũhiano wake, nĩgetha tũcokagĩrĩre kwĩ Ngai, tũcokagĩrĩrie andũ kwĩ Ngai, tũcokererie bũrũri witũ kwĩ Ngai, na nĩgetha gũikarage ta ũrĩa Ngai witũ ekwenda, nake nĩ arĩtũrathimaga. Andũ nĩ arĩikaraga agĩcũthagĩrĩria hekarũ ĩyo na iguaga mahoya mothe marĩa marĩhoyagĩrwo kuo. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ ndĩmũthurĩte na nĩ ndĩmĩthurĩte na ngamĩamũra ĩtuĩke handũ harĩa mũrĩthathayagĩria tene na tene. Nĩ ndĩrĩmenyagĩrĩra na nĩ ndĩrĩmĩmenyagĩrĩra na nĩ na ndĩmĩgitagĩre hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. O angĩkorwo nĩ Ngai witũ ũrauga nĩ arĩtũgitagĩra hĩndĩ ciothe, nĩ arĩtũgitagĩra hĩndĩ ciothe, nĩ arĩmenyagĩrĩra hekarũ. Wathiĩ hekarũ-inĩ ya Ngai ũthiaga kahora, ũkamenyaga atĩ Ngai nĩ arĩkũmenyagĩrĩra, nĩ arĩmenyagĩrĩra hekarũ hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, nawe ũgĩtũũra na ũngĩtũũra wĩ ndungata nawe ũngĩtũũra wĩ ndungata njĩhokeku o ta ũrĩa thoguo Daudi atariĩ, na ũhingagie mawatho makwa o na maũndũ mothe marĩa ngwathĩte. Mwathani agocwo. Jehova Ngai rĩ, no gũtũcokereria tondũ nĩ atwendete. Tũhingagie maathani make, twĩkage ta ũrĩa maandĩko maratwĩra, tũgĩe na wendo, tũgĩe na gũtungatana, tũgĩe na wendo. Mwathani agocwo, na twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire, nake nĩ arĩtũroraga hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani agocwo, na nĩ arĩrekaga ngwatanĩro itũ nake ĩgacĩre, tondũ arĩũkaga gũtũrora kũrĩ na ngwatanĩro. Nĩkĩ kĩngĩgũtigithũkania na Ngai? Nĩkĩ kĩngĩgiria hihi we ũkorwo nĩ ũraigua ũrĩa Mwathani arenda? No mehia mangĩtũma. Mwathani agocwo. Mehia nomo mangĩtũrigĩrĩria tũikare ta ũrĩa Ngai witũ arenda. Na rĩu tondũ maandĩko meho matũrute, na tũthikanĩrĩrie, twĩna aciari a kĩroho, twĩna aciari a kĩmwĩrĩ. Mwathani agocwo. Rekei tũtuĩke kĩonereria kĩega, tũrore ũrĩa aciari a kĩroho mareka na aciari a kĩmwĩrĩ ũrĩa matũrutire, tũtukanie maũndũ maya ma gwĩtigĩra Ngai kuma kũrĩa tũrutĩirwo na kũrĩa tũkinyĩte na kũrĩa tũgũthiĩ, tũtikanoime njĩra-inĩ ya Ngai, tondũ tuoima, Jesu arauga nĩ arĩũkaga gũtũrora. Ngai arauga nĩ arĩũkaga gũtũrora. Mwathani agocwo. Nĩ arĩtũceragĩra, nĩ arĩrekaga hekarũ-inĩ yake mahoya marĩa mothe tũrĩhoyaga, nĩ arĩmaiguaga. Mwathani agocwo. Koguo ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ikara wĩ thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai, ikara ũkĩmenyaga we nĩwe Jesu Kristo ikaraga thĩinĩ waku, nake agaikara thĩinĩ wake, nake agaikara Jesu agaikara thĩinĩ waku, nawe ũgaikara thĩinĩ wa Jesu. Mwathani agocwo. Na nĩ hekarũ theru ĩyo Jesu Kristo egũikara, na nĩ arĩũkaga gũkũrora. Mwathani agocwo. Na wĩ hau nĩgetha ũthaithĩrĩre thĩ yothe, ũthaithanĩrĩre. Tiga kuga atĩ kwĩna arĩa mwena ũrĩa mahoyaga, aca. Nĩ kũrĩ na igongona rĩaku Mwathani etereire, rĩa gũtherithia thĩ yothe, rĩa kũrũgamia andũ othe, na makĩria andũ a Ngai kĩũmbe. Mwathani agocwo. Nĩguo maandĩko mauga, andũ ake arĩa ake kĩũmbe, Mwathani agocwo, mangĩgathiĩ hekarũ-inĩ mamũcokie, mahere mehia mao na ma bũrũri, atĩ Mwathani nĩ akaigua. Jesu aheo ũgoci. Mũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, ũthiĩte mairũ cigana gũthaitha Ngai? Ũrũgamĩte ihinda rĩigana atĩa ũhoro wa kwenda Ngai? Ũikaranĩtie na Ngai kĩwango kĩrĩkũ? Mwathani agocwo. Nĩkĩ gĩgũtigithũkanĩtie? Haleluya. Rũgama wega mbere ya Ngai, ikara wega mbere ya Ngai, tungatĩra Ngai wega. Mwathani agocwo. Na Ngai nĩ egũkũhe ũũgĩ wa kũmũtungatĩra na wa kũmwakĩra nginya hekarũ yake, na ya gũtwarithia wĩra wake na mbere, na nĩ arĩũkaga gũkũrora. Mwathani agocwo. Ndirenda gũthiĩ mũno, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wanyita ciugo icio. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ ethurĩte na ngamĩamũra ĩtuĩke handũ harĩa harĩa Marĩthathayagĩria tene na tene. Mwathani agocwo. Rĩu hihi we rĩ, wĩ nja ya Roho Mũtheru kana wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru? Thĩinĩ wa Roho Mũtheru na thĩinĩ wa Jesu Kristo, na Jesu Kristo e thĩinĩ waku, na kũrĩa tũnganaga ciũngano-inĩ cia Ngai, Ngai nĩ agũtheretie na nĩ arĩrekaga aiguage mahoya maitũ twamũhoya. Ndiũka gũkwĩra, mũndũ wa Ngai, ũririkane wega biũ, we wĩ mũthure nĩ Ngai, we wĩ mũtue kĩndũ kĩrĩa Ngai endaga, na warega na gũikara ta kwenda kwa Ngai, macio nĩ mahĩtia marĩa maratũma ngigĩ irekererio na mĩrimũ ĩrekererio. Ũngĩkĩigua we watigire Ngai, ũcokerere Ngai. Onawe wĩ thĩinĩ wa Ngai, ũririkane atĩ nĩ kũrĩ na andũ woĩ na nĩ matigire Ngai. Ũthiĩ mbere ya Ngai, ũmũrĩrĩre Ngai, nĩ akaigua na nĩ ekũmacokereria, tondũ wendi wa Ngai ti mũndũ ona ũmwe ore. Mwathani agocwo. Wendi wa Ngai nĩ ithuothe tũgatũngana matu-inĩ na tũtũre tũmũgocaga. Korwo Ngai ndendete ũgathiĩ matu-inĩ, ndangĩakũheire nabathi nginya ya gũkorwo kuo, ũkorwo wĩ gũkũ. Aca, no akũhete nabathi nĩgetha ũkorwo wĩ hau ũkĩmũtungatĩra, tondũ wa mbere nĩ akwendete, wa kerĩ nĩ ũmũhana, wa kerĩ akũmbire nĩgetha ũmũgocage. Mwathani agocwo. Koguo ndoka gũkwĩra na gũkũmĩrĩria, ona niĩ ho ngiũmagĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru, atĩ ndikaneihũrie ndĩ mwega, nduĩke atĩ ndirĩ na ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri. Aca, mathaa 24 ta athuri arĩa 20, athuri arĩa 24 matũraga mainamagĩrĩra ũtukũ na mũthenya, mamwĩraga, "Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru," nawe mũhe kibali na ndũrĩ mũrigĩrĩrie. Mwathani agocwo. Ngacoka ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ rĩrĩ, ndarĩ kĩndũ ũrathiĩ gwetha, we nĩ kanua gaku na rũrĩmĩ rwaku. Tũgĩthiĩ nyũmba-inĩ cia Ngai, tũgekĩra speakers nĩgetha mĩgambo ĩthiĩ, no wĩ mwĩtĩkĩrie we, mĩgambo ĩyo ndĩngĩaria we ũtarĩ ho. Mwathani agocwo. You are wĩ mũhe power, power, power ya gũthiĩ mbere ya Ngai na kũmũthaitha na kũmwarĩria na kũgĩa ngwatanĩro na gũikara mwĩ kĩndũ kĩega igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa bũrũri waku, igũrũ rĩa bamĩrĩ yaku. Mwathani agocwo. Ngai wa muoyo amũrathime, Ngai wa muoyo amwĩke wega. Angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ũkenetie ngoro yakwa, nĩ kwenda Ngai na kũhe kanya ga kũmũtungatĩra. Nawe kenio nĩ ũndũ ũcio na ũgocithie Ngai, tondũ Ngai nĩ akwendete. Rekei tũhoe na nĩgetha tũrĩkie cũũ itũ. Na tũtanarĩkia cũũ itũ, ũndũ ũrĩa wĩ naguo ũrenda Ngai agwĩkĩre, thaitha Ngai, turia maru, reke tũhoe hamwe na Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega. Gũturia maru nĩ ũnyihe mbere ya Ngai, ũinaine mbere ya Ngai, ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ nĩ iguaga na atwĩra atĩ hau thĩinĩ wa hekarũ yake, ũngĩtĩkĩra thĩinĩ wa Pacific, thĩinĩ wa rũthi rwa hekarũ ĩno yakĩtwo na rĩera-inĩ, atĩ twacemania hau wĩtĩkie atĩ Ngai witũ nĩ egũgwĩkĩra. Ngai witũ aroraga ngoro. Nĩkĩo Jesu arambatire na mũici ũrĩa ũrarĩ mwena wa ũrĩo, mwena wake, ũrĩa ũraugire atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ mwĩhia na ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Nake aramwĩra hau hau, "Ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo hamwe na niĩ," tondũ mwĩhia ũrĩa nĩ aretambũrire na aramenya we nĩ mwĩhia, no Jesu nĩ mũthingu. Koguo rĩ, ndũrabatara andũ, ũrabatara we wĩrikie thĩinĩ wa ngoro yaku, wĩre Mwathani, "Ĩ ndĩ haha Mwathani, kũrĩa njũrĩte njokereria, kĩrĩa kĩũrĩte he Mwathani," na nĩ egũkũigua na nĩ egwĩka. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe na nĩgetha tũhinge cũũ itũ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũthamaki wa thamaki, twacokia ngatho tondũ nĩ watũhe, nĩ watũririkania njĩra, nĩ watuonereria, Mwathani, atĩ no kũhera na gũka mbere yaku, no kũnyiha, Mũthamaki wa thamaki, na gũtwarana nawe na kũhera mehia maitũ ma mabũrũri maitũ. Mwathani, watũrathima na watwĩra nĩ ũrĩtũikaragia, nĩ ũrĩũkaga gũtũrora. Mwathani thĩinĩ, thengio nĩ ũndũ wa gũtũrora, thengio nĩ tondũ wa gũtwĩciria, thengio nĩ tondũ wa thayũ. Amũkĩra ũgoci, Mũthamaki wa thamaki. Ndarathima, Mũthamaki, arĩa othe marĩ mũtandao-inĩ, arĩa othe marĩ na maũndũ. Mwathani, thikĩrĩria kuma ngoro-inĩ ciao kĩgongona kĩa matu-inĩ, mahingĩrie nĩ tondũ wa ũgoci waku. Kĩrathime mũtandao ũyũ, Mwathani, reke ũthereme thĩ yothe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke andũ othe kũrĩa marĩ makũiguage kũhĩtũkĩra guo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũtĩĩa, twakwambararia. Mathaa marĩa matigarĩte mũthenya-inĩ twamarekereria kũrĩ we, nao arĩa marĩ ũtukũ, Mwathani, marathime na ũmeke wega no magitĩre ũguo watũra nĩ ũrĩtũceragĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Rekei tũtũrĩre Ngai. Kei tũrende Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twakĩhoya na twacokia ngatho, amen. Ũyũ nĩguo mũtambo ũrĩa ũratamba ta kahũrũra thĩ yothe handũ ya rũma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment.